Kũingĩra thikũ ya kana gũkũ arĩa mahutĩtio nĩ ũmomori ũyũ makiuga watho wa igoti ndwaheanĩte rũtha rwa nyũmba ciao kũmomorwo. Ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa KU na University wa KU gũkinya mũthia thutha wa arutwo arĩa marathomera kothi cia ũrigitani gwĩtĩkĩrio gũtabanĩria mathomo mao thibitarĩ-inĩ ũyũ. Na kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa ĩrathuthuria ikuũ cia Shakahola gũcera kanitha-inĩ wa New Life wa mũhunjia Ezekiel Odero na gũkararania na ũhoro atĩ kũrĩ na nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ o ũndũ ũmwe na tũburi. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, twĩna wagaki wa Mũthoni mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ ũmomori wa nyũmba mũgũnda-inĩ wa kambuni ya thimiti ya East Africa Portland mwena wa Athi River county-inĩ ya Machakos nĩ ũingĩrire thikũ ya kana ũmũthĩ, ona thengia makaya ma ene nyũmba ici na atongoria a mwena ũcio arĩa makoretwo magĩthaitha thirikari ĩrũgamie ũmomori ũcio. Ene nyũmba ici nĩ matarĩirie kĩgirĩko kĩao makiuga ona gũtuĩka igoti nĩ rĩatuire mũgũnda ũcio ti wao, hatirĩ handũ rĩrathanire matharĩrio nyũmba ciao. Mũrurumo wa matinga magĩtharia na kũmomora nyũmba cia andũ cia gũikara, makanitha na macukuru marĩa makĩtwo mũgũnda-inĩ wa kambuni ya thimiti ya East Africa Portland Cement nĩ wĩingĩrire thikũ ya kana ũmũthĩ, ona thengia wa makaya na mateta marĩa mahutĩtio ũndũ ũmwe na atongoria a kaunti ya Machakos. Maihũrĩtwo nĩ kĩeha, arĩa mahutĩtio nĩ ũmomori ũyũ nĩ matarĩirie ũrĩa makinyire kwĩgwatĩra mburoti mũgũnda-inĩ ũyũ. Tumenunua ardhi, tuliambiwa hii ardhi ni halali, kenye anatuuzia tunajua, ile akaunti tuliweka pesa yetu tunajua. Hata juzi, hata siku 5 hajaisha, bado amechukua pesa zingine anatuuzia ardhi. Jamaa anaitwa Kiseri. Niliuziwa ploti, by that time walikuwa wanauza ploti 400,000 pa plot ya 50 by 100. Ndio tulinunua hapo wakati huo, tulinunua kwa Komoro ku Society. Rĩu nĩ matarĩirie kĩgagayo kĩao kuona nĩ marũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kũgũra mburoti ici, na amwe makĩheo taitũ ciao kũrĩa rĩu amwe nĩ marĩkĩtie gũkomba mbeca mabengi-inĩ makĩhũthĩra taitũ ici, no na magĩaka nyũmba ici nĩ mahĩtũkĩirio marũa ma bata nĩ honge itiganĩte cia thirikari, no na kambuni ya Kenya Power nĩ ĩramatambĩirie thitima mũgũnda-inĩ ũyũ wothe. Hii ni dhuluma ambayo ni mbaya. Tumekaa kwa hii shamba tangu 2011 na tukiwa hapa tulikuwa tuko kwetu. Hii shamba tuko na title deed, original title deed. Before you get funding from a bank, yes, we all know that actually the bank does due diligence. So it is this same, the banks did their due diligence. For those who are able to be serviced by the banks or SACCOs, of course they got for the funding. So that means that even the titles were given, they're actually legit. Because if they weren't, our banks could not have serviced the loans, right? Oho nĩ matetetie itua rĩa kũmatharĩria nyũmba ciao makiuga na gũtuĩka igoti nĩ rĩakinyanĩirie itua atĩ mũgũnda ũcio ti wao, hatirĩ handũ igoti rĩathanire nyũmba ciao imomorwo. There was no notice. We just heard that there was an announcement and suddenly the police wakamwagika huku in lorries. There's nothing you can do. Before we knew it, everything was being demolished. There's very little that you can salvage, because even if you salvage, you have nowhere to take it. Tutakuwa tunalipa loan yenye haitusaidii. O kahinda-inĩ o kau, maabitha a borithi arĩa mararũgamĩrĩra ũmomori ũyũ rĩu maratinda makĩhĩtana na ikundi cia nyanake iria irenda kwĩguna na icunguruma cia cuma na mabati marĩa marathario mwena ũcio, gũkũ nao arĩa matakinyĩrĩirwo makĩgeria kũhonokia kĩrĩa mũndũ angĩhota mbere ya matinga makinyĩte gwake. Tunataka hiyo watu wamefanya utapeli wa kutuuzia ile ardhi, wanajua ni ya serikali, tushikiwe na watupatie pesa yetu. Atongoria a gĩtarũ gĩa Ikamba-inĩ matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka na gavana wa Machakos Wavinya Ndeti makoretwo makĩũria thirikari ĩrũgamie ũmomori ũyũ makiuga gatiba ndĩnathingatwo. Hii shamba ya Portland sio ya Portland. Portland walipatiwa shamba na community wa mine. After mining, the land should have reverted back to the community and the leases ended. Hapa tunaambiwa tunajengewa affordable housing. Hizo affordable housing zinajengewa kina nani? Kama wale wako na nyumba wanabomolewa manyumba. Ona kũrĩ ũguo, wakili Nelson Havi nĩeranĩire gũtetera arĩa othe mahutĩtio mũgũnda-inĩ ũyũ wa ĩka 4268. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Moses Kuria nĩ ateanĩirie gũkorwo na ngucanio ya wabici gatagatĩ gake na minista mũnene Musalia Mudavadi, akiuga we nĩ eharĩirie kũrutĩra wĩra handũ o hothe hatarĩ gũthutũkania wabici ĩrĩa ararutĩra wĩra. Akĩaria thutha wa kwamũkĩra matamu ma ũtongoria wa ministry no kuma kũrĩ ũrĩa ũrarĩ minista Aisha Jumwa, kũrĩa ningĩ nĩ arutĩire mũkana aruti wĩra a mũingĩ akĩmera meharĩrie gũthũrimwo harĩ ũruti wao wa wĩra, kuona no nginyanagia makinyanĩrie ũtungata mwega kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. O rĩngĩ, minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Moses Kuria nĩ ateanĩirie gũkorwo kwa ndũgamano gatagatĩ gake na minista mũnene Musalia Mudavadi ĩgiĩ wabici ĩrĩa ĩrĩa magĩrĩire kũhũthĩra kũrũmĩrĩra mogarũrũku marĩa matabanirio nĩ President William Ruto ndundu-inĩ yake ya minista kiumia kĩhĩtũku. Kũhĩtũkĩra irũa rĩa mũnene wa aruti wĩra mũingĩ Felix Kosgei, Mudavadi agĩrĩirwo gũthamĩria wabici yake nginya nyũmba-inĩ ya kĩgĩna barabara-inĩ ya Harambee, nake Moses Kuria aiyũkie wabici ĩrĩa Mudavadi ahũthĩraga mwena wa Railways. I think the communication from government was clear that I was, we were, this ministry was supposed to be headquartered at the old railway headquarters. The Prime Cabinet Secretary has requested that I leave that space to him. And as I said, there's a friend of mine called Reverend Maina pale OTC. I'm happy to be his neighbor. I can work from anywhere. Mimi ni mtu wa kiwanja na mimi ni mtu wa street. Kũrĩ ũrĩa kwaragio thutha wa kũiyũkia ũtongoria wa ministry ĩno kuma kũrĩ ũrĩa ũrarĩ minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Aisha Jumwa, nĩ ahũthĩrire mweke ũyũ kũrutĩra mũkana aruti wĩra a mũingĩ arĩa mamenyerire kũgonderera wĩra-inĩ wao, akĩambĩrĩria na kũmũrĩka atongoria imwe cia honge iria irĩ rungu rwa ministry yake arĩa mang'athirie gwĩkinyia igongona-inĩ rĩrĩ. Laziness is not an option. If your vehicle is not moving, get out of the way. Ondoa jam kwa barabara so that those people who want to deliver can be able to deliver. So I don't have those officers from the government delivery services, from the performance contracting, they are here, from the inspectorate, from the state corporation. But I want to tell them a new sheriff is in town. Kũrĩ ũrĩa ministry yake ĩthukĩirwo wĩra wa kũnyabara ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte cia thirikari, nĩ atarĩirie imwe cia cioneki ciake ministry-inĩ ĩno, arĩ hamwe na kwerũhia rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ NYS na kũrũhe hinya nĩguo kũruta mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ, ũndũ ũmwe na kũnyabara tabarĩra ciothe cia thirikari bũrũri-inĩ na gũtigĩrĩra nĩ ciakinyanĩirio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. And I want to assure all the county governments, I want to assure all members of parliament that I am not going to do delivery and performance from Nairobi. And I'm not going to do it from these air-conditioned drafty offices. Tukutane kwa ground. When I go to the county, I want to know, why is this health project not delivered? Why is this school not delivered? Why are we not delivering this water? Why are we not delivering these roads? Igũrũ rĩa maya, Kuria nĩ ahithũrĩirie mũbango wa thirikari kwambĩrĩria kũrĩhagia Akenya motungata marĩa mamũkĩraga ceceni-inĩ cia Huduma Center guothe bũrũri-inĩ, akiuga ihinda nĩ ikinyu ceceni ici ciambĩrĩrie kũrũgamĩrĩra mĩhang'o yacio ya oro mũthenya, makĩria kumana na kĩhĩri kĩa motungata marĩa ikoretwo ikĩhe Akenya guothe bũrũri-inĩ. I'm going to also to have a discussion with the consumer department within government. People like immigration, driving license and all this. For so long, you've been enjoying this service without paying. Now there's no more free lunch. Yeah? You have to pay for it. We are going to introduce a fee for service, even for government services, for private sector services, to support our national e-commerce. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Tũgĩikĩrie na riboti ĩyo, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria, ndũgetĩkĩre gũbacia mĩtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma ĩmwe nginya ithathatũ. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tũgagĩcokereria oro rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Mũgayũkano ũrĩa ũgũmĩire ũtongoria wa kĩama kĩama kaunti-inĩ ya Kiambu ũronekana gũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria thutha wa mĩahũ ĩrĩ gũkanĩrĩra igũrũ rĩa nũ wĩna uge wa gũtereba mĩhang'o ya irua rĩa imwana mũthia-inĩ wa mwaka mwahũ ũrĩa ũratongorio nĩ Captain Kũng'ũ Muigai ũrauga mwahũ ũrĩa ũratongorio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Limuru George Nyanja ũrĩ na itanya rĩa gũtereba mĩhang'o ya irua rĩa imwana ici nĩguo magunĩke na mbeca iria kumana na irua rĩrĩ. Mwena-inĩ wao mwahũ wa George Nyanja ũrauga Kũng'ũ Muigai akoretwo akĩmabatithia marĩtwa ma ikundi njĩkĩrĩre mũkana ta gwata ndaĩ na mĩhĩrĩga kenda ta ũrĩa Wainaina wa Kĩaria aratarĩria. Mũgayũkano ũrĩa ũgũmĩire kĩama kĩama kaunti-inĩ ya Kiambu no ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria thutha wa ikundi igĩrĩ gũkanĩra igũrũ rĩgiĩ irua rĩa imwana rĩa rĩhanĩkaga mũthia-inĩ wa mwaka. Mũthenya wa ũmũthĩ athuri a kĩama kĩama kuma kaunti ciothe 10 cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya matongoretio nĩ kĩgotho wao Captain Kũng'ũ Muigai nĩ mathanganirie mũcemanio gũkũ Nairobi. Itanya inene arĩ nĩ kũiguanĩra ũrĩa megũtabania mĩhang'o ya irua rĩa mwaka ũyũ na rĩtwa rĩrĩa mekũheo. Tũrorete kũruithia imwana citũ, tũruithagia imwana citũ ciahinga cukuru tamu ĩno ya gatatũ. Koguo nĩ twarĩkanĩra kũrĩa ciana ikũrua, ikũruĩra kũ. Ngurubu icio ingĩ irathiĩ kũharana maũndũ mangĩ matagĩrĩire, ithuĩ tũtirĩ acio. Kũringana na Captain, nĩ kũrĩ na gĩkundi kĩa andũ arĩa marekuruhania na athuri, akiuga itanya rĩao gũtereba mĩhang'o ya irua rĩa imwana ici nĩguo magunĩke na mbeca iria ikumana na mĩhang'o ĩno. Nĩ ndaigua nao makĩaria ũhoro wa irua ĩ, no matirĩ maruithio na ndahi. Andũ arĩa maruithagia nĩ aya ũrona haha, no ngwĩciria nĩ meciragia he mbia cionekaga, Nĩkĩo ũraigua makĩrũgia kanua atĩ nĩ mekũruithia ta ũcio. Kwĩna andũ erĩ atatũ marathĩnia bũrũri magĩcaria kĩndũ gĩa kũhe nda ciao. Athuri aya ningĩ nĩ makũmithĩtie arĩa mararehe ngayũkano thĩinĩ wa kĩama kĩama na kuga marakũrana Captain Kũng'ũ Mũigai ta kĩgotho wa athuri. Bata witũ mũno tũrĩ athuri nĩ kũnyitithania rũrĩrĩ rwitũ na tũkageria kũnyihia maũndũ marĩa maratũma tũhuane ta tũrarũa. Koguo gũcokanĩrĩria athuri nĩguo makakĩhota gũtongoria rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Oro kaunti-inĩ ya Kiambu, mwahũ ũngĩ ũgĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Limuru George Nyanja nĩ mareganĩte na ũtongoria wa Captain Kũng'ũ Mũigai makiuga akoretwo akĩmabatithia marĩtwa ma ikundi njĩkĩre mũkana ta gwata ndaĩ, mĩhĩrĩga kenda na mangĩ maingĩ. Activity ciothe cia Kiambu ciagĩrĩirwo kũgerera wabici ĩyo ĩratigirwo nĩ athuri a kĩama kĩama na maũndũ mangĩ marekwo nja ya kĩama kĩu mau nĩ maũndũ irigo. Ithuĩ tũkĩte tũkajoinana andũ arĩa tũtũrĩte tũhinyĩrĩirio Kiambu. Mwahũ ũyũ nĩ ugĩte ndũgwĩtĩkĩra gũcambicũrwo nĩ mwahũ wa Kũng'ũ Mũigai. Na ũcio ũrahenania nĩ tũkuga kinya ũmũthĩ oerwo ikinya, oerwo ikinya nĩ thirikari. Nĩ arathũkia athuri aya na nĩguo marĩ andũ a bata. Ithuĩ tũrenda kĩama kĩama gĩkorwo gĩgĩtongoria ũtongoria wa ũndũire wa kĩama gitũ na athuri meragwo maitho ma athuri ti kĩ? Ti mairang'a. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa waki wa manyũmba na wendia wa mĩgũnda nĩ mathingatĩte ambunge kũhanyũkia kũhĩtũkia mũtaratara wa watho wa kũnyabara rũhonge rũrũ nĩguo kũhotithia kũhũrana na tũrĩa nĩme arĩa matũire manyamaragia Kenya arĩa marenda kũigithia sekta-inĩ ĩno. Akĩruta rĩtana rĩrĩ, Geoffrey Mukono ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa thothaĩtĩ ya Umoja Wendani augĩte kuona ona mathothaĩtĩ nĩ marakorwo makĩmanyamaria motungata-inĩ mao nĩ kwagĩrĩire kũmbwo watho wa kũnyabara anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rũrũ nĩguo gũthaitĩra Akenya hamwe na indo ciao. Ithuĩ tũngiuga ambunge aitũ mahĩtũkie watho ũcio na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka, tondũ ithuĩ ona gũkorwo twĩ regulated, ithuĩ nĩ tũroragwo nĩ commissioner hingo ciothe, na mĩcemanio itũ ĩrĩa twĩkaga ya monthly, commissioner kana mwakilishi wa commissioner akoragwo hamwe na ithuĩ. Koguo maũndũ marĩa mothe twĩkaga ithuĩ ndurumeni nĩ ĩtũrorete. Rĩu aya matarakĩrorwo rĩ, makĩrĩ na gathĩna tondũ nĩo mathũkĩtie wĩra wa wendia na ũgũri wa mĩgũnda. Koguo nao tũngiuga marorwo nĩgetha field yothe ĩkorwo ĩiganaine wega, tũkorwo na ũiganania wa andũ othe, na ningĩ nĩgetha ona wĩra ũyũ ũtige gũcamba, ũtige kũgĩa na mathĩna. Tũngĩenda mũndũ o wothe arorwo, ona andũ aitũ nao matige gũkorwo nĩ marakonwo. Ithuothe tũrute wĩra mwega, nao andũ aitũ matuĩke a gũteithĩka. The other benefit ĩgũkorwo ĩ atĩ mũndũ ũyũ rĩrĩa atuĩkire mũmemba, thathaitĩ yatuĩkire yake. Nĩ mũmemba na nĩwe wĩna say through AGM, mũcemanio wa mũico wa mwaka every time, agoka thĩinĩ wa mũcemanio-inĩ akoiga ekwenda thathaitĩ yake ĩrani na njĩra ĩhuana atĩa. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, mbeca ciake iria agũrire shares igakorwo nĩ iraciara every year na agakorwo nĩ ara benefit na maciaro ma mbia icio. Koguo tũroiga atĩ ũkĩgũra mũgũnda gũkũ, we nowe ũrerĩha tondũ we nowe mũmemba. Koguo mbia wona ciarĩkia kũnengerwo ene mũgũnda iria cigatigara nĩ cia kũrani wabici na nĩ cia we nawe ũcokerio kanyamũ. Thirikari nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ciothe cia kaunti 47 ta ũrĩa yeranĩire hĩndĩ ya kambĩini, ũndũ ũmwe na kũrehe mogarũrũku marĩa marathiĩ na mbere na gũtabanio rũhonge-inĩ rwa NHIF nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wamũkĩra motungata na njĩra ĩgwete. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ũgima wa mwĩrĩ gĩa thikũ 4 mbere ya kũrugũrio kwa mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa Universal Health Coverage nĩguo UHC kaunti-inĩ ya Kericho mũthĩ wa Mashujaa, mũnini wa President Rigathĩ Gachagua nĩaugĩte thirikari nĩ ĩthukĩire ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ciringi birioni 141.2 na gatagatĩ ga kĩgĩna gĩkĩ ciringi birioni 18.4 igũkorwo ikĩgaĩrwo mũbango wa UHC. Akĩaria hĩndĩ ya gwĩkĩra ũira kũrugũrio kwa mũbango wa kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ mũbango-inĩ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Smart Primary Health Care thĩinĩ wa kĩgomano gĩa thikũ 4 kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Kericho, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩaugĩte thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wakinyĩrwo nĩ motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ona marĩ mĩciĩ-inĩ. Tumeamua kama serikali tubadilishe mwenendo kwa sababu yale magonjwa imekuwa ikifika hapa ni mengi sana. Haya magonjwa inafika hapa kwa sababu ya kukosa kushughulikiwa kule nyumbani. Kwa hivyo tumebadilisha mfumo wa afya na ya matibabu kuirudisha pale nyumbani. Agĩtũgĩria gavana wa kaunti ya Kericho Eric Mutai nĩ ikinya rĩrĩa kaunti ĩno ĩtacũkĩtie harĩ kũheana motungata maya kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Gachagua nĩaugĩte thirikari ya President William Ruto ũnyitanĩri-inĩ na thirikari cia kaunti nĩ ikinyũkĩtie ikinya rĩa gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũgũtigwo na thutha hoka nĩ kwamũkĩra motungata maya ona marĩ matũũra-inĩ kana kũndũ gũtangĩkinyĩrĩka. Damu vile natembea, wanaangalia ile magonjwa, kwa sababu watu wengine wanagonjeka bila kujua, na mambo mengi kama ingejulikana, wagonjwa wangefika hapa. Bei ya kuzuia ugonjwa inakuwa mara 9 kutibu ugonjwa. Mweri ũyũ arĩ wa kũmenyithia mũingĩ ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 70% gĩkuaga kumana na kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ. Thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtabania mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa NHIF kuona harĩ akenya mirioni 53 no gĩcunjĩ kĩa 26% meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ wa NHIF nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ ndũnarika ũkĩa-inĩ mũnene kũrũmĩrĩra ngarama nene ya kũrigita arwaru mathibitarĩ-inĩ. Ile iko kipaumbele saa hii iko karibu kukamilika, wananchi waanze kufurahia matunda yake, ni hii mambo ya afya nyumbani. Na kwa hivyo ndio tumefika hapa leo, tumefungua hapa unit ya cancer, ya oncology. Cancer, ugonjwa wa saratani umetutatiza sana. Kila weekend iko harambee kwa kila boma ya kujaribu kukabiliana na huu ugonjwa wa saratani. Mwena-inĩ wake minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha nĩaugĩte ministry yake nĩ ĩmũrĩkĩte itugĩ 4 cia kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ arĩ hamwe na gũtigĩrĩra mathibitarĩ marĩ na ndawa cia kũigana, aruti a wĩra a mũingĩ nĩ maraheo rĩera rĩega rĩa kũrutĩra wĩra, kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũhĩtũkĩra njĩra cia kĩrĩu na gũtigĩrĩra mũkenya wothe arĩ mũbango-inĩ wa NHIF. Tumeleta bills 4 na nataka kuwashukuru wabunge wamepitisha hizo bills. Rais anaenda kuassent very soon, but one of the biggest benefits ni kwamba hii NHIF sasa tunaitengeneza inakuwa Social Health Authority, na benefit muhimu ya hiyo Social Health Authority ni kwamba wewe mwananchi wa chini ulikuwa unalipa shilingi 500 kila mwezi, sasa utakuwa unalipa shilingi 300. Kĩgomano gĩkĩ gĩtabanĩtio thikũ 4 mbere ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũrugũria mũbango wa UHC mũthĩ wa Mashujaa kiumia-inĩ gĩkĩ kaunti-inĩ ya Kericho, muoroto arĩ gũkinyia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ mĩciĩ-inĩ. Katika sherehe yetu ya Mashujaa Day, ile kitu tumechukulia kuandamana na hiyo sherehe ni mambo ya afya na afya nyumbani. Saa ile tumechukua serikali katika ile manifesto yetu ya Kenya Kwanza, tumeweka mambo ya afya ikiwa ni jambo moja la maana sana ya kushughulikiwa na serikali ya William Ruto. Riboti ĩyo nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma matũra-inĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe oro rĩngĩ wona cihanda thaa 3 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Thengiũ mũno makĩria nĩwe gũkorwo ũtũtegeire matũ. Ann wa Nyambura Ng'ang'a wa Zack kana Nyambura wa Nyamakĩma, thengiũ nĩ gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ. Ithoita wa Wangũi, nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme TV. Kagombe wa Cobe, ũranjĩra ũrahe pole ciaku kũrĩ famĩlĩ ya mwalimu Mũcemi wa Mũnyaka nĩ kwehererwo nĩ mũtumia wake Gladys kana nyina wa John. Ngai arogĩthiĩ na mbere na kũhe famĩlĩ ya mwalimu Mũcemi thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ makĩehereirwo nĩ mũtumia wake nĩwe Gladys kana nyina wa John. Nĩ tũgũcemania thaa 3 kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ndĩrona Maina Kĩhumo ethagathagĩte thĩinĩ wa tabarĩra ya nditimũrano, koguo ndũgagĩthiĩ kũraihu, nĩ egũkorwo agĩcokereria. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.